Thank you studio de thini wa damu ya Karai Muslim gicigo-ini kia umbunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu na thutha wa thiku 7 andu itura riri makarakoretwo maikaire na kieha magietha andu ao eri aria morire na njira iri na kiriga kuma muthenya wa kiumia utuku no gugikinyiria ni muthenya wa Jumaa thini wa damu ino iria meciragiria hihi no gukorwo kugeretwo ugwati na Miiri kana magaikio thini wa damu ino uguo niguo kuri ni amu muthenya wa Jumaa mwiri wa mwanake umwe wa miaka 25 witagwo George Kamau ni arikirie kuoneka naguo muthenya wa umuthi mihango ya kuruta mwiri wa keri uria urerire na wakorererwo rucini niyo irathi na mbere kwa ihinda riri twina ithe wa Kamau na ithe wa Kamau hino okoke haha uguo njire atiriri kiumia kiu kiraikarite atia na mwiri wa Kamau wonekire mwiri wa Kamau ni twonire na ukirutwo na tugikagwa na tukiona ni Kamau kuringana na umuthi ningi twaigwa riboti ati hari ungi uronekana twahurirwo thimu twi mucii twageria guka kuhakikisha ucio ungi kana ni ucio morite na Kamau na riu nikio twi haha turikie kumenya hihi no gukorwo hari undu mukoretwo mukimenya niki kiathire na mbere na ni atia kirari akira kingi tutire turamenya twi nduma-ini biu tutire turamenya kiria kiarehire undu uyu tondu Kamau no ucio ungi weragwo morite matioaine na matiumite ha sehemu imwe riu kwa hinda riri hihi ni maundu mariku marathie na mbere thini wa riu gwitu mucii thaici turathie na maumbureci ma Kamau nimo turathie na mbere namo. Okay, ucio niwe ithe wa Kamau uria mwanake uria umwe wa aria morite na ni arikire kuoneka muthenya wa Jumaa naguo muthi ni mwiri wa keri wa muthuri uria wetagwo wa Shira niwe urarutwo muthenya thaici ungirora thutha wa kongwiciria ni mihango irathie na mbere na koguo mihango yothe ya gwetha na acio eri aturia itura riri ria Muslim riu ni arikirira thutha wa acio eri kuoneka makuite na miri yao iri thini wa ndemu ino iri ironeka ni kware iri njagwo mahiga na mai makaraha na koguo mihango ni rathi kurikirira ihinda ritari kunene handu-ini ha Inoro TV kuma ndemu-ini ya Muslim Karai gicigo-ini kia umbunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.